tiere Josiothe. Wanda ni zaidi wale tuwale Yesu Kristo netogosho kila project yeno netwale naguo zaidi wale tuwale Yesu Kristo na wanda ni twaho ene orathime governor netodwa wendo wake ona netodwa utukuya tonia ona koku atemwathani orathima omutewe ene ciothe na maundu mothe maria apangite gwika account eno marokinyanira na marogina maciaro maingi netondu wogoci wa ritwa riaku torathima project eno twembere-ini yaku ithe witu thiini wa ritwa ria ithe na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru uguo niguo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Riu ni tucokerio haria cokia ikorwe na nguku cokia haria ukamwana kehe mwanake tugwitite eha ndukeha kopi ujama ciakuje sawa eha kayathie ni sawa gutikirira thina tukwendaga nigetha riri gavana he ndwe kugite huyu kijana nilikuwa nimeita hapo kopi ujama ameenda wapi yule jamaa alikuwa hapa ameenda atire na thina ukamuthuri ukadadi mutu mwanake we kuja ni rugama haha we ikara ikado hawa watu wengine wakae kado kama na baki hapo na wengine waheshimiwa ile utoreda wewe mwerede aya we tunataka uhesabu simama hapo wanaonyeshwa hapo aya kogoro iguru ile utoreda doka onyoguo totare 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 wega gurufu ndenda gweta gurufu orore group picha tena guru etagwo Tumaini ine motire haha Tumaini ne ngomwita picha geta weha picha rugama haha na ne murahe wahe ogorwe ne ukonayo irio kilo 10 Steven wewe nimesema tuvune Peter geta weha Steven kama weha Johnny Joy Peter geta ndio moja Steven kama de eha Steven gurubu etagwo Karure Farmers mundu wa mbere ni mundu wetagwo John Mohi Karaja akopi John ni okay simama hapa Anthony Boro
Anthony Boro. La Karaja. La Boro Karaja. Gitare. Nie. Akuje. Raban Karaja. Maiko Bogua Nganga. Eha. Maiko simama hapo. Paul Mwaura. Wameitwa majina ya Paul Mwaura. Yes, sawa. Harrison Mahende Bongo, John Isaiah Mwadi, Mahende, Harrison Mahende Bongo, John Isaiah Mwadi, John Kariuki Majiko, Simon Warana Bogo, Paul Karoge Wahina, Isaac Rabino Kemani, Gideon Kemani Boro, Victor Kamau, yes. Atumia anamuikarite hivi. Mutumia adui anamuikara hivi. Yesu lekete muone. Asa hebu dada. Atumia ni mama anamuikara hivi. Aduri yote, aduri ni muikarite hivi na anake. Dada hali ya duma pio, hali ya duma aduri na ineo ebio pio motare kumare
na andũ anake arĩa mekũrĩa rũgiri igũrũ tafadhali umai kũu mũrĩ tafadhali-inĩ tũrenda raini igĩrĩ ihenya cia aya athuri ĩmwe na anake raini ĩgucĩtio nginya kũrĩa ĩgucio wega atumia inyuĩ kũu kĩrĩa thonga-inĩ gũkũ ũpore tu mami kahora wĩ mũrĩandĩki na inyuĩ atumia wanyu tũtiaragia nĩ mwandĩkaga na mũgathĩkĩra athuri tathii harĩa nĩkĩo mũndũ ũkugaga atumia mathiaga ngurubu mũndũ agotha akarĩa ngurubu na no arutaga ngiri 30 akahe mũthuri ngiri 29 na magana kenda ma 50 agatigwo na 50 akera mũthuri banga mbia icio inyuĩ mũrĩ a bata atumia ataraiga hawa mama wote wakae kule hatutaki kuona watu hapa na inyuĩ tukirenda andũ haha kahora hani akina nani hawa watu wako nyuma wote mama inyuĩ mũikarĩte ngari-inĩ tafadhali tuondoke twende pale nyuma era ini tũrarehe haha inyuĩ mwĩ ngari-inĩ ĩno na inyuĩ atumia ti harĩa tu na kũrĩ anake na no gũcokera wega arĩa marũgamĩte rũgiri-inĩ tafadhali no tũkwĩhoa tũnyihĩte ĩtĩkĩrai kũgwa thĩ Zakayo rĩrĩa ararĩ mũtĩ igũrũ mwathani akĩhĩtũka akiuga nĩngwenda kũrĩanĩra nawe arĩ igũrũ na aharũrũka no kĩrathimo onire ona inyuĩ ĩtĩkĩrai kũharũrũka tigai gũikara kũu igũrũ irathimo igũkũ thĩ yes ndamuona thank yes wewe nako thiĩ mwena ũrĩa wewe nako na ndũkae gũkĩra ũterĩtwo maitũ ndũkae gũkĩra ĩno ndĩrĩ kĩndũ ĩno ndĩrĩ ihiga we atumia maitũ ũyũ athiĩ kũ tigai gũkĩra nginya ũrerwo ũkĩre tũramba gũthiĩ na raini ĩno ya atumia tũrathiĩ na raini kahora abana nyinyi ebuka yenu chini totuno totogo kakini atumia na maikare thĩ ikarai thĩ atumia karai thĩ hatuna abana achani kahora abotige atumia nyumwe na kadi tũrathiĩ kahora na tũtĩkĩra gũthiĩ kahora ũgatũgũthiĩ na ithuĩ twathiĩ wega na nĩ mũĩ kama nenda kũheana indo ciake kahora
watumia tareke riu ni ndona abatige ni uguo riu atumia othe maikare thi ni uguo na wona wokira uteritwo ugucoka ha tareke ituthie kahora ke riu ndimuonie ngoja mami wewe uko na kadi amka pole pole na wewe ngoja wewe nayo kahora nawe wewe nayo pita mami eterera itoke wewe uko na kadi amka pole pole na wewe pole pole mami amka wewe nayo amka na wona woke rotere to mami eterera wewe amka na wewe nayo kahora yo riu ni twarikia kahora Kabotige maitu kahora maitu ngoja tigai atiriri hau ore tiga guka mbere nini ndige kuyira nginya hari ore ni twaiguithania na tafadhali mwitikire atumia twitikiri mutuhe ndagika cigana na turi ni muona ria ngoro cia eno wega na atumia kotange hau oriri ikara nginya tokeke wewe na kadi kira ewe nawe wewe mtoto wewe kona ngoja wewe nayo kahora maito nayo wewe nayo uria toka ithutha ha ndemuonie rugama we muyarire ithutha we maito rugama nawe ni ukugucio kahora gucia mutino kahora wewe na maito na kadi wewe nayo mwiri okira nae maito kahora maito kahora na ndogokire uteritwo nginya ngwire uguo kahora maito pole uamke mpaka mahali nikikuja ndio utaamka bora ukuwe na kadi na wathi hari utare kadi omenye hari ndoroya nguku utare kadi tareke tonda tuiguithanie nuko mundu kuhenania thi haria oramba kuerwo kadi ukaneo nguku koguo ndukahenanie na ne kahora tonda tuke thutha uguo rugama maitu ni uguo ngoja kidogo ngoja ukai haha thutha eu ndenda ndimuonie rugama maitu ukai haha ngoja wewe nayo kadi nayo maitu na kadi ha kadi ha maitu